Mwathani agoco kiugo kia muoyo. Jesu witu amwende, Jesu witu amwike maundu mega. Umuthi ndoka kumumiriria especially ni undu wa maundu maria marathie na mbere kou bururi witu wa Kenya. Ndoka kumumiriria na ndoka kumwira ati Ngai witu ni amwendete, Ngai witu ni amwiciragia, na Ngai witu ni arona maundu maria marathie through kana maria murathiira through. Ndoka kumwira ati Ngai witu ni amwendete. Nĩ njũĩ rĩngĩ ihinda ta rĩrĩ mũndũ no aigue ta atangĩenda kũigua maũndũ ma Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera kana maũndũ marĩa mũreyonera. No Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩonene. Ngai witũ no arathamaka na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩonene. Koguo ndĩrenda gũka kũmũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Kenya, including me, nĩ tondũ ona niĩ nyumĩte kũu Kenya. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria na ibuku rĩa Thaburi 82 kana 82 na tukwambĩrĩria hau kamũhari ga 3 na 4. Reke tũigue ũrĩa kĩraiga. Gitagĩrai ihoto cia athĩni na cia ciana cia ngoriai, mũtikahinyagĩrĩrie arĩa mabatairie na arĩa matarĩ na wa kũmateithia. Hatũragai athĩni na arĩa mabatairie, mahonokagiei kuma moko-inĩ ma andũ arĩa oru. Mwathani agoco. Kiugo gĩkĩ ndoka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Na Ngai akĩrehe kiugo gĩkĩ nĩ amenyaga atĩ kũrĩ mũndũ kana kũrĩ andũ magoka mũthenya ũmwe kana andũ mekuo na matũraga mangĩkorwo nĩ andũ mangĩhatĩrĩria andũ arĩa matarĩ, kana andũ arĩa mangĩhatĩrĩria andũ a ciana cia ndigwa kana ciana cia ngoriai. Na Ngai nĩ onete na akona atĩ kũrĩ andũ mangĩũka mahatĩrĩrie andũ ta acio. Na nĩkĩo kiugo gĩake kĩroka gĩkaiga atĩ andũ magitagĩre ihoto cia andũ arĩa athĩni. Rĩrĩa mũndũ angĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na aigue nĩ ekũgitĩra kĩhoto kĩa mũndũ mũthĩni kana mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ithe kana ũtarĩ na nyina, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie na nĩ kiugĩte atĩ andũ magitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩkaiga atĩrĩrĩ, mũtikanahinyĩrĩrie arĩa mabatairie na arĩa matarĩ wa kũmateithia. Mwathani agoco. Koguo Ngai nĩ oĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩhinyĩrĩria andũ arĩa mabataire kana andũ arĩa matarĩ na andũ a kũmateithia. Ngiuga ũguo ndĩraiga nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ ndikaraga Kenya, njikaraga bũrũri ũngĩ, na rĩrĩa ndĩrona maũndũ makĩhanĩka Kenya nĩ njiguaga ngĩcaya mũno nĩ tondũ nĩ bũrũri wakwa na nĩ bũrũri ndĩwendete na nĩ bũrũri ngenaga rĩrĩa ndoka holiday kana rĩrĩa ndoka kuona andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩ ngenaga mũno na ngacokeria Ngai ngatho na ngaigua I belong to somewhere. Na rĩrĩa ndĩrona maũndũ marĩa marahapeni nĩ ndĩraigua ngoro ĩkĩhinyĩrĩrĩka mũno. No ndoka na kiugo kĩa Ngai kuga mũndũ wothe ũngĩnjigua na aigue kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa kĩraiga atĩ tũtige kũhinyĩrĩria andũ arĩa mabataire na andũ arĩa matarĩ na andũ a kũmateithia. Ngiuga ũguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgerera ihinda iritũ mũno, na to bũrũri ũcio nĩ mabũrũri mothe, nĩ tondũ ona kũrĩ ũndĩ bũrũri ũcio no ũragerera ihinda iritũ. Na ti atĩ bũrũri ũyũ kana bũrũri wa Kenya wagerera ihinda iritũ nĩ wagĩrĩire kũhinyĩrĩria andũ arĩa mabataire kana andũ arĩa marabatara ũteithio. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Nĩ tũĩ kwĩna mathĩna mekuo, nĩ tũĩ kũrĩ maũndũ challenges ciĩkuo kuma COVID, no tũtiagĩrĩire kũhinyĩrĩria andũ. Anene aitũ matiagĩrĩire kũhinyĩrĩria andũ kana gũtũhinyĩrĩrio kũrĩ andũ. In fact, anene aitũ nĩo magĩrĩirwo gũtũ support na gũtũ encourage. Angĩkorwo nĩ gũthũkire, angĩkorwo nĩ maraigua ona bũrũri wĩ stressed, andũ anene aitũ magĩrĩire gũtũmĩrĩria. I'm very sorry, ndĩna homa ndĩnayo koguo mũndekere tu. Ngiuga ũguo ndĩraiga atĩa, anene aitũ kana bũrũri witũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrĩria. Wagĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ yes nĩ tũragerera maũndũ maritũ. Yes, we are going through hardship in our country, but we are going to do this together. No gũtigĩtuĩka. So what I'm saying that the country, if it is facing hardship, if the country is facing economic challenges,
what are they supposed to do? They are supposed to support us. They are supposed to encourage us and to tell us that we are going to be together. We are going to be strong together. Yes, things might feel so hard, but what we are going to do, we are going to be strong. And we are going to make it, all of us. But gutigikinya handu gukorwo ati bururi witu wa Kenya handu ha kuhinyereria andu aria mabataire makimenyaga mathina maria mekuo na challenge iria ciekuo ni kuikira marekira ironda kuri ngoro cia andu. I know munene witu ni munene ugaga ni oi Ngai na ni oi ati kwina thina kana bururi ni uragerera challenge, no uria wagirirwo ni gwika munene witu wagirirwo ni to encourage, wagirirwo ni gutwira yes ni turagerera mahinda maritu, no rekei tumaniririe hamwe, let us encourage one another. Ni uria ingenda kuga and especially angikorwo mundu ni aranjigua na ruthiomi ruru rwakwa ndiraiga ingiuga atiriri, angikorwo wi munene handu na ni uthuritwo ni andu aria maguthurite, reke ukorwo wi mundu wa kumiriria kuri uthurirwo, reke umiriria andu ni tondu kwina maundu mekuo na kwina ma challenges mekuo na inyue ni mumoe ni tondu ni muragitutungata kana ni muragitungata andu aria maguthurire. Uria mwagirirwo ni gwika, rekei momeririe giai na ruthiomi rwa grace. Ruthiomi rwa grace ni ruthiomi ruru rwa kwaria wega, no ti ruthiomi rwa kumakuma, ti ruthiomi rwa guhurithania, ti ruthiomi rwa kumaiguithia uru. Ni moe maundu maria bururi uragerera, koguo uria ni ngenda kumumiriria muri anene kaba mukoro mukiumiriria andu na mumere you are through and you are there na ni mugukorwo mwe together. No gukorwo ni mukwaga kumiriria andu mumaririe uru mucoke ningi mwambiririe andu mathie kuthie kuruira ihoto ciao, mwambiririe kumoraga, mwambiririe kumaratha na micinga, mwambiririe kumona ta mutari andu maundu maria mareka marenda kuruirira ihoto ciao, tondu kirikaniro ni kiiga haha, kirikaniro ni kiiga atiriri, haturagai athini aria mabataire, mahonokagiei kuma moko-ini ma andu aria oru. Ndikuga thirikari ya Kenya ni moko-ini ma andu aria oru. Uria ingiuga ni ati thirikari yagiriire ni kuhatura andu acio mabataire. Kumahatura ni kuga atia, reke oko ni mekuruirira ihoto ciao maiguithie na mwarie nao, reke communication ikorwo i hau ya kuga ati tuhana no maundu matari no ni tungihoya mutukiriririe. Tio kana wanakorwo wi handu wina thiri handu na ukaremwo ni kuriha thiri ucio, na waremwo ni kuriha thiri ucio, mundu ucio ni okaga naga gwitia thiri wake, na gwitia thiri wake ugakimwira ati ngiririria tu ni njui ni nguhiteirie, no ngiririria tu mieri iganona ni ngugucariria mbeca ciaku. Na reke ngwire ti andu aingi magaga gugukiririria, ni megugukiririria mweri umwe, megugukiririria mieri iri, ni megugukiririria mieri itatu. Nawe angikorwo wina thiri ni ukugeria kurora kana ni ukuhingia thiri ucio, ona kana ni ugucaria kindu kinini une mundu ucio. Koguo ri ona thirikari no iki uguo, no yarie, no ikorwo na communication na dialogue njega ya kwira andu a Kenya ati tukiriririe, twina maundu turagerera ta bururi, tukiriririe. Yes, ni twi ni kwahanika ona kwahanika u, no ti gutuma thigari ciuke ciurage ciana, ti gutuma thigari ciuke ciurage mundu uria uraiga ati gutihana no nginya tuthikiririe uria andu mararia. Ni moe economy ti njega, ni kuria ndi ona ku economy ti njega, no ni njui ati bururi uyu ndikana kuria ndi, bururi uyu ni ungitagira ndi mutumia, bururi uyu ni uheaga good health care, bururi uyu ni ungitagira ciana ciakwa iria njiarite, bururi uyu ni ungitagira, bururi uyu ni ugeragia kuona ati mutu nduraima mbeca nyingi, bururi uyu ni ugeragia kuona ati andu aria maranyenderia indo matiranyenderia muno kuhura. Bururi uyu oso ni uronaga ati mundu uria uranyenderia kindu onake ndarahatikirira kuringana na tax iria araruta. Angikorwo ringi bururi ni uthukire, ni mageragia gucokia tax thi nigetha ona mundu uria onake uraruta tax akorwo nake ndarahinyiririka muno. Koguo ni undu uria ingiuga ni ati reke tukoro turi kuringana na kiugo kiu kiiga, tuhaturanage, tutige kuhatiriria andu aria marabatara, tuhonoke andu kuma moko-ini maria moru.
kuma moko-inĩ marĩa moru tũngiuga nĩ andũ acio maroka makoraga andũ magathiĩ makaratha andũ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ mwega na mũndũ ũtareciria muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ rĩrĩa woka mũndũ nĩ kwendagia mask kana mũndũ nĩ kwandĩka andĩkirie ũndũ social media na gũtirĩ na ũru kwandĩka tondũ reke andũ meji express ũrĩa marenda kwĩ express social media-inĩ, no na me express gũtirĩ na thĩna, bũrũri nĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na wĩke maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũhingie maũndũ marĩa werĩire andũ a Kenya nĩ ũkũhingia, wĩke maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka tondũ no ũhote, bũrũri nĩ Ngai ũneanĩte na bũrũri nĩ Ngai ũĩ ũrĩa ũhana, koguo no ũhingie ũrĩa weranĩire nĩ ũgwĩka, no gũtingĩtuĩka mũndũ na nĩ kwendia arendia mask, mũndũ agoka tu ũkaratha mũndũ ta ũguo na ndarĩ ũndũ aima naguo, mũndũ ũcio ndaima na kĩa kũrĩa, mũndũ ũcio ndangĩenda gũthiĩ kũiya na kũu oragwo, rĩu rĩ wamũraga ta mũndũ mũici na gũtirĩ kĩndũ ekũiyaga, nĩ gũthiĩte kwĩyethera kĩndũ gĩake nĩgetha endie ciringi ciake 50 athiĩ akahe ciana ciake handũ ha gũthiĩ kũiya mũndũ ũrĩa ũngĩ, koguo ti ũndũ mwega. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ reke andũ aya matũgitagĩra athigari kana andũ arĩa othe me ũnene-inĩ, reke marore maũndũ macio, reke tũ minimize ikuũ iria itabatairio gũkorwo ciĩho, kũratha mũndũ o ta ũrĩa nawe wĩ mũthigari ũngĩciria family yaku, ũngĩciria mwana waku, ũngĩciria ciana ciaku, ũngĩciria we mwenyewe, reke o nawe ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ ti wega kuoneka mũkĩratha mũndũ o ta ũguo, ona mabũrũri ta marĩa ithuĩ tũrĩ first world, kuona mũndũ akĩratha mũndũ atarĩ ũndũ areka no makorwo mategũkena mũno. Mabũrũri macio nĩ marũgamĩrĩire human rights na nĩ maroraga mũno human rights ya mũndũ, nĩ maroraga rights cia mũtumia, nĩ maroraga rights cia mũthuri, nĩ maroraga rights cia ciana, koguo rĩ no makorwo makĩona bũrũri wa Kenya ta ũtarĩ bũrũri ũrarora rights cia mũndũ, tondũ mũndũ ũngĩũka ũguo no rathe mũndũ o ũguo na uge nĩ ũguo nĩ akua na nĩ mũndũ ũtaima na ũru na ndarĩ ũndũ egũkũragia, ndaima na mũcinga atĩ nĩ egũkũratha, ndaima na ihiga ima narĩo atĩ nĩ egũkũgũtha narĩo. Niĩ ũndũ iria ingiuga nĩ kũmũhoera mũno andũ a Kenya, na ingĩhoya atĩ Ngai witũ amũhe hinya ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maritũ, Ngai witũ amũhe hinya, Ngai witũ amũtongorie, Ngai witũ amũteithie, nĩ tondũ mũngĩenda tu Ngai akorwo agĩteithia bũrũri wa Kenya na akorwo agĩteithia na anene aitũ nĩgetha makorwo ũrĩa ndaiga atĩ makĩhũthĩra rũthiomi rwa grace kana rũthiomi rwega rũngĩteithia andũ rĩrĩa mena mathĩna, kũigua na gũthikĩrĩria na kũhorera, rũthiomi rũhoreire, rũthiomi rũtarĩ rwa gũkũma, nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũramenya mũrĩ anene maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa mena thĩna, koguo no mũhote gũkorwo mũkĩhoreria maũndũ macio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ti atĩ ona ithuĩ kũrĩa tũrĩ tũtirĩ na maũndũ tũragerera kana challenges economy, but anene aitũ nĩ marageria na nĩ mageragia gũkorwo magĩtũmĩrĩria na kwaria na rũthiomi rwega nĩgetha tũkaerewa, tũkahota kwĩhinyĩrĩria, no tũtingĩkorwo gũkorwo atĩ kwĩna maũndũ andũ maragerera through maritũ ta bũrũri, mũkorwo na inyuĩ nĩ kũmahũra mũramahũra na nĩ kũmamena mũramamena na ningĩ ona nĩ kũmatharaũ mũramatharaũ. Gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo, mwagĩrĩirwo nĩ kũmenda na mwagĩrĩirwo na kũma explainĩra na mwagĩrĩirwo a good communication nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ rũgendo rũrũ mwĩ hamwe inyuothe. Bũrũri wa Kenya kana andũ arĩa maikaraga Kenya na bũrũri we mwenege wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ hamwe, ũnyitanĩre maũndũ marĩa maramathumbũra, challenge iria irathumbũra bũrũri wa Kenya, inyuothe mũkorwo mũkĩ-dialogue, muge atĩ twĩna maũndũ maya tũragerera through na twagerera nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-achieve. No gũtingĩkorwo no gũkũmana, no kũrumana, no kũrathana, no kũragana, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩikara wĩ stable, no rĩrĩa bũrũri ũngĩkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe ũguo ũmanagĩrĩrie wĩ hamwe, bũrũri ũcio no ũhote kũ-fight maũndũ marĩa maragerera through na makorwo me hamwe makĩũmanĩrĩria na makorwo me hamwe makĩũthondeka.
Kwoguo niĩ ndoka kũmũmĩrĩria andũ a Kenya, ndoka kũmwĩra atĩ Ngai witũ nĩ aramuona na Ngai witũ nĩ ararega andũ kwaga kũhatĩrĩrio, andũ arĩa matarĩ na ũhoti kana andũ arĩa matarĩ. Mũthĩni nĩ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ angĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo, ndũrĩ nakĩo, nĩ ũthĩnĩkĩte hwaĩ-inĩ ũcio. Angĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũnyua, ndũrĩ nakĩo mũthenya ũcio. Angĩkorwo nĩ wagire kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio, we mũthenya ũcio nĩ ũthĩnĩkire. Kwoguo nĩ kũrerwo atĩ ũtige kũhatĩrĩrio, ũtige kuonerwo, tondũ nĩ ũrabatara. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩraiga mũtikahinyĩrĩrie arĩa mabataire na arĩa matarĩ na wa kũmateithia. Ndũtirĩ mũndũ wonire wa gũgũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, ndũnona mũndũ ũngĩkũhe mũtu, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe gwa kũrara. Kwoguo mũthenya ũcio nĩ ũthĩnĩkire, na kĩrĩkanĩro nĩ kĩraiga atĩ reke andũ matige kũhinyĩrĩria andũ acio mathĩnĩkĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ arona na Ngai nĩ araigua, na Ngai nĩ araigua kĩrĩro kĩa andũ acio. Na kwoguo bũrũri ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwaga bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Kenya ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwaga kũhĩtĩria kana kwaga kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio ũtarĩ na kĩndũ kĩu kana athĩnĩkire mũthenya ũcio na atuĩka wa gũthĩnĩka, atuĩka mũthĩni. Kwoguo Ngai nĩ araiga atĩ mũtige kũhinyĩrĩria andũ acio. Ariai wega, korwo ina dialogue njega, ũmĩrĩriai bũrũri, tigai kũmahũra, tigai kũmanina, momĩrĩriei. Already mena mathĩna maragerera, matirĩ na mawĩra, matirĩ, biacara ciao nĩ ithũkire, mena mathĩna maragerera, o ta ũrĩa nawe bũrũri ũrageria gũthondeka ũkĩgeragĩra. O nawe ũmanagĩrĩriai, ta ũrĩa kiugo kiugaga, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ getha mũhote gũtackle what is going through. So I am praying for you, and I pray that God is going to see you through our nation Kenya. I pray that God is going to help your leaders, to help the security department, to help all those people who are leaders in your counties, to be there for you, to strengthen you even when you are weak. I pray that our leaders also, you will encourage yourself and you'll be strong to start for them, but not to mock them, not to insult them. Just be nice to them, encourage them. Let's you walk together for the hardship that you're facing through. Walk together, encourage them so that the nation can flourish. In Jesus' name, I pray for them, and I know that God is going to help Kenyans, God is going to help the world, and God is going to see us through all in Jesus' name. Ngai witũ amwende na Ngai witũ amũrathime, mũrĩega na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So ingĩmũhoya mũtũ subscribe, mũtũ comment, twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithera. Wathiĩ kũu tũtikoragwo na ndagĩka nyingĩ, turehagĩra andũ kiugo kĩa muoyo gĩa kũmomĩrĩria na kũmahoera thayũ. Kwoguo tuikaraga ndagĩka 10-15, kwoguo no tũthikĩrĩrie na no tũgũcokerie ngatho mũno. So Ngai witũ amwende na Ngai witũ amũrathime. Amen.